Biashara na mawĩra mengĩ nĩ ithararĩte gwa kavinda thĩinĩ wa thoko ya Kĩanjokoma gĩcigo kĩa mbunge kĩa Manyata vuva wa ekari arĩa mararĩ na marakara marũrũnganĩte magĩkũmithia maabitha a borithi kumana na ikuũ cia ariũ a nyina aĩrĩ arĩa marakuire na njĩra ya kĩriga marĩ njararĩ cia maabitha acio. Benson Njiru wa mĩaka 22 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thĩinĩ wa cukuru wa kothi cia moko wa Don Bosco Nairobi na mũrũ wa nyina Emmanuel Mutura wa mĩaka 19 ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thĩinĩ wa University ya Kabarak manyitirwo mũthenya wa Kiumia ũtukũ thaa 3 makĩrĩkana nĩ magararĩte watho wa curfew. Tutirerewa kabisa ũrĩa makũranire na mũtino ũyũ wa gũkorwo nĩ akuo tondu gũtiĩ vandũ rekondi ĩronania nĩ maumire njararĩ cia thirikari. Manyitĩrwe njararĩ cia thirikari, macerua kũrĩa macerua nĩ thirikari, makua mai njararĩ cia thirikari na thirikari yamatwara mocarĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ya borithi nĩ atĩ ariũ a nyina aya marũgire ngari rĩ marĩkia gwĩkua ngono na bamĩrĩ ĩrakanyĩrĩria rĩrĩa ũthuthuria wa mĩĩrĩ ũgekwa nĩ thirikari wana magakora na mũtaaramu wa ũthuthuria wa mĩĩrĩ magĩtigĩra ũma wavota kũthithwa. Nĩ tũronire mĩĩrĩ wana ũrĩa mũndũ eragwo njara nĩ abutirie aramie kathumo kamatie na any physical injury, ciongo nĩcio ironeka iringĩtwe imondoretwe kũmondorwa tondu ũmwe ũtombo nĩ mumu na nĩ ũroneka no magũrũ me intact wana iratũ me nacio wana nguo ti ndute na kũthira ũrĩa ithiraga ingĩ ũgwĩte kana ũrĩa ũngĩ kwaramire nguo ikathira maũndũ mau gũtirĩ. Rĩu kũroneka kwĩna kwĩna maũndũ mau matirereka. Korwa nĩ warũgire na nĩ aĩrĩ kwa marũgire rita rĩmwe na nĩ kwa marũgire makĩnakua rĩmwe ta matumbĩ. Ekaria nĩ mang'ethanĩire na maabitha a borithi arĩa mekũrathũkagia rithathi na ngasi ya gwĩta methori no mwicorĩ makĩria borithi vinya na mũthiarĩ mamundia mwaki ngari ĩmwe ya borithi. Ekari aya wavo nĩ manyũrũrĩtie ũrĩa maabitha a borithi makoretwo magĩtũmĩra vinya mwingĩ gũkinyanĩria watho wa kũrũa na mũrimũ wa COVID-19 na kuga matikoretwe nginyagia makĩbeo ũgitĩri wa kũigana. Na nĩ tũrenda kũmenya borithi cia Manyata nĩ ndũ ciũkaga gũtinda ikĩũka patũrũ gũkũ kĩa Njokoma na tuĩ twĩna OCS na nginya arĩa maũkĩte OCS wa gũkũ kĩa Njokoma ndangĩmenya atĩ borithi cia Manyata igũkũ. Nĩ tũrenda kũmenya OCS wa kĩa Njokoma ĩ kwaũkire kũmama nĩ atwĩre, angĩkorwo aũkire kũmama atwĩre. Ciana irakua njararĩ cia thirikari nĩkĩ? Mundu akanyitwo ĩ njararĩ cia thirikari agocwa nĩ ngari ya thirikari akavirwa mocarĩ na akambukwo atĩ unknown person na nĩo mamũnyitire mathiĩ nake thirikari vau nĩ tũrenda ũma. Twĩ atumia ga ciana ciitũ ikaoragwo kĩũnyamũ, ciana ciitũ cirarũgirwo ndũĩ, irakuire ndũĩ rĩa tena, ciana ici irena mbia mĩbuko kathigari ituĩkĩte ai mbia ici marathirire kũ? We want justice, we want justice, and I say again, we want justice. No OCS wa gĩtuo kĩa borithi gĩa Kĩanjokoma akĩarĩria ekari augĩte ũthuthuria wa kinyi nĩ ũrekwa nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa ikuũ icio. Ile kitendo ilifanyika ni bahati mbaya, hakuna mtu anaweza taka hiyo kitu ifanyike. Sikizeni, hakuna mtu anaweza taka hiyo kitu ifanyike, na mimi naomba msamaha hata kwa Mungu kwa sababu ya hiyo kitendo, si ndio? Yes. Lakini ile kitu iko kutoka njana, hiyo maneno inashughulikiwa. Vandori va Inoro TV kuma kaunti ya Embu, Mbeta kwa Peter Mungai.